Mũtũrĩre witũ ũnyitĩrĩirwo nĩ itugĩ itiganĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ kana akĩrĩ wa mwambĩrĩrio tũkwenda kũrora kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima mwega wa mwĩrĩ. Naturally rĩrĩa mwĩrĩ waku rĩrĩa hihi bladder yaku yaihũra, ĩ bladder ĩtagwo atĩa? Thũngĩ I think, yes. Automatically nĩ ũiguaga nĩ ũrenda gũthiĩ, gũthiĩ ke njuge gũthuguma kana gũgĩthiĩ kahinda, na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mathugumo mau makiuma hatarĩ na kĩgirĩrĩria kana tondũ hakiri nĩ ciagĩtũma message maũndũ mau makorwo makiuma. No nĩ wĩkoraga nĩ kũrĩ na urine retention nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda kũrora system na nĩkĩ kĩngĩtũma mathugumo maremwo nĩ kuma ũrĩa magĩrĩire, na nĩ kĩndũ kĩ ruo mũno mũno makĩria mũndũ aremetwo nĩ gũkorwo agĩgĩthiĩ kahinda gakuhĩ. Koguo twĩna Dr. Carol Mwai kuma kũrĩa mwena wa Kawa Health Clinics, nĩwe twĩ nake atũtwarithie ikinya gwa ikinya nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ maya, nĩkĩ kĩmarehaga, nĩkĩ kĩngĩgirĩrĩria, nĩ kũrĩ short term, nĩ kũrĩ long term, mũndũ athondekagwo atĩa na maũndũ mau mothe. Koguo nĩ wega tũkĩnyitane nake, no mbere ndaya tũkĩmenye ũrĩa hana. Good morning, doctor. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Ũmũthĩ uga nĩ shimmering in green. Ũrameremeta kũmeremeta. Yeah, sure. Karibu sana. Thank you. Yes. Kasarani kũhana atĩa na kũrĩa kũngĩ? Nĩ kwega biũ. Nĩguo. Na no tũrakĩruta wĩra. Nĩguo. And I'm happy to be here. Nĩguo. Karibu sana. Thank you. Nĩ wonire hĩndĩ twarĩrĩria ndereti ĩrĩa mũthenya ũrĩa ũngĩ arabu ũkĩona ũhoro. We maũndũ maya nĩ mara happen. Nĩ ũhoro wa ma. Hai. Twarĩkia ũhoro wa mũrĩ gĩko rĩa blue pill. I think it was 2 days after. It was 2 days after. Mũthuri akĩoneka akuĩte. Imagine. Na ngĩgũtũmĩra nginya ga screenshot ngĩkwĩra I no kĩorĩra know. ũhoro. Na marĩ na madam, rĩu madam ũcio atigwo agĩcira. Anyway, maũndũ maya nĩ maritũ, na as much as tũratheka, they are very serious. They are very by the serious. way. Nĩguo. Na mekuo. Nĩguo, amba ũmageithie nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. All right, thank Nĩguo. you. Mwĩroreri wa Kameme TV, thank you. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rĩtwa Dr. Carol Mwai kuma Kawa Health Clinics. Twĩ haha rũcinĩ tũgĩtereta ũhoro wa njĩra ya mathugumo. So, nĩ wega mũndũ aikare o hau, in case wĩna kĩũria, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria thutha-inĩ. Nĩguo. Ĩĩ. O toguo ndatarĩria rĩrĩa no hino nyitũtarĩrie system ya mathugumo ũrĩa ĩrutaga wĩra, na rĩrĩa twaria ũhoro wa system ya mathugumo tũraria ũhoro wa kĩ? Yes. Tũraria ũhoro wa kuma mathugumo harĩa mathondekagĩrwo kana kũrĩa moimaga nginya mariuma nja ya mũndũ. Njĩra ya mathugumo ya mũthuri kana ya mũtumia. But again tũraria ũhoro wa njĩra ya mathugumo. Twakĩaria harĩa mathugumo maikaraga, nĩkĩ gĩthiaga na mbere, nĩkĩ gũkoragwo na complications cia njĩra ya mathugumo, gũgakinya atĩ no nginya rĩngĩ no ĩkĩrwo nginya catheter. Nĩ ikinyaga handũ ũgagĩtuĩka nginya bladder nĩ ĩrutagwo. Oh, ĩkarutwo yothe? Yes, ĩngĩkorwo rĩngĩ nĩ ĩgĩthũkangĩte biũ no ĩrutwo. Mathugumo magĩtapwo directly. Nĩkĩo tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, hathiaga atĩa, nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Ĩĩ. Mathugumo nĩ maseparatagwo kuma tondũ tũkĩmanyuaga, ũranyua maĩ, cai, ti mathugumo tũnyuaga, nĩ indo liquid. Koguo makinya nda mo matũmagwo kidney? Matũmagwo thĩinĩ wa kidneys. Wa kidney. Kidney cio higo. Higo. Cikoragwo cirĩ igĩrĩ. Igĩrĩ. Ĩĩ, thĩinĩ wa mũndũ. Nakĩo andũ aingĩ nĩ marigagwo atĩrĩrĩ, ndanyua iria rĩ, nĩgetha mathugumo ma white. Aranyua juice. Ĩĩ, exactly. Kũu nĩkuo mathugumo mathiaga gũseparatĩrwo, kĩrĩa kĩega gĩgatwarwo kũrĩa kĩagĩrĩire, nayo kidney cikoya gĩko gĩkĩ gĩtagwo mathugumo, tondũ mathugumo nĩ gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ waste. Magakĩrĩhwo thĩinĩ wa bladder, mũndũ agacoka agagĩthuguma. What really happens, gũthiaga atĩa gũgatuĩka atĩ mathugumo nĩ ũraigua mathugumo na nĩ ũrenda gũthuguma? What happens? Hĩndĩ ĩrĩa bladder yaku yaihũra rĩ, nĩ harĩ message ĩtũmagwo thĩinĩ wa hakiri ciaku nĩgetha gwagĩkĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ũbatiĩ gũthiĩ gũthuguma thaa ici. Na nĩkĩo wathiĩ kahinda message ĩyo ĩyo nĩ ũkorwo hena a lot of communication thĩinĩ wa hakiri ciaku na organ ĩyo ĩhingũke ĩhinge macucu cihingĩke. Tondũ hatigũikara he hahingũku. Hatigũikara he hahingũku. Andũ aingĩ marigagwo atĩrĩrĩ, no maũndũ ma Ngai. I know. Maũndũ ma Yani, Ngai. God knew and say, he's a very creative person. Yes, because nĩ ma bladder ĩyo nĩ yaihũra, but no nginya wone kĩoro nĩgetha wĩcirie rĩu ũthiĩ kahinda kanini, bladder ĩyo ĩhingũke, muscles cihingũke, mathire na ona ĩhinge. Na the more ũrakuhĩrĩria kĩoro rĩ, the more wathiĩ nyũmba cia ikeno hota kũrĩa ũtakoragwo cioro cia kũigana rĩ, andũ makĩina ce. Imagine, na nĩ kũhota kũhold. Kũhold kũu nĩ gũkoragwo gũkĩkuonia atĩrĩrĩ, bladder yaku ĩ okay. No ũngĩona mambia kuma kana kwĩruta, ũkamenya maũndũ ti mega. Ũkaremwo nĩ kũ-retain. Na nĩkĩo wakinya thĩinĩ wa kĩoro, hĩndĩ ĩrĩa waruta nguo nĩ ũhotaga gũkorwo rĩngĩ ũgĩthiĩ kahinda kanini ũrĩa kwagĩrĩire, no nĩ kũhota kũhold nginya ũrĩkinya Nginya kĩoro kĩu. ũrĩkinya, Ĩĩ, na nginya ũrĩingĩra, ona nĩ ũgweterera. Kana rĩngĩ wathiĩ thabarĩ. Ũigue kahinda kanini rĩngĩ ũrĩ o kũndũ kũraihu, but nĩ wamenya ndĩ cuka o Nyahururu. Na hakiri ciaku nĩ cikũhota Igakwĩra kũhold. you hold nginya rĩrĩa ũrĩkinya. Ĩĩ, no ũngĩona makĩambia kwĩruta rĩ, there's a problem. Yes. Na rĩu twaria ũhoro wa retention. Yes. Retention nĩ thĩinĩ wa nĩ makinya bladder. Makinya thĩinĩ wa bladder. Makaremwo nĩ kuma. Makaremwo nĩ kuma. Nĩ ma nĩ wona kĩoro, nĩ waigua wĩna mathugumo na nĩ wabatara gũthiĩ kahinda kanini, but nĩ mararema kuma. Most of the people ũiguaga mũndũ agĩkwĩra rĩngĩ nĩ arakĩhĩra mathugumo macio. Rĩngĩ arathiĩ matata. O tũnini. Tũnini kana rĩngĩ drops. Kana rĩngĩ nĩ egũthiĩ acoka ningĩ aima kĩoro nĩ enda gũcoka kĩoro ningĩ Rĩngĩ. rĩngĩ, you know, ũkora mũndũ ũcio nĩ athiĩ severally. Kana rĩngĩ mũndũ ũcio akorwo rĩngĩ ona akirĩte ndaramenya rĩngĩ nĩ moimire because mena kĩndũ gĩtagwo leakage. Njĩra ya mathugumo nĩ ĩrĩ mathĩna maingĩ mũno, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo incontinence, nĩ kũrĩ leakage, nĩ kũrĩ, you know, nĩ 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 mathĩna makoragwo me maingĩ ma njĩra ya mathugumo. But again, hĩndĩ tũraria ũhoro wa retention, tũraria kuga atĩrĩrĩ, nĩ wathiĩ kũ empty bladder ĩyo yaku, no matirarĩka. Nĩ maratigara. Tondũ rĩngĩ time ĩrĩa rĩngĩ hakiri ciaku ndũngĩgĩthuguma the whole time. Ũguo harĩ message ĩrĩa yũkaga bladder nĩ yahingũka, no nginya ĩrĩhinga. So rĩngĩ ũkiuga nĩ kũhinga ndĩnakorwo ya empty mathugumo mau mothe. Mothe. Na nĩ ũraririkana mathugumo maya tũrauga nĩ waste. So Oh, matigwo, ũrĩa megũikara ĩĩ, hau. matigwo rĩu ningĩ thĩinĩ wa bladder maikarange tondũ mũndũ abatiĩ kũ empty bladder yake once per 3 hours. Oh, aya. Once per 3 hours. Yes. So if you divide 24 by 3, wewe nĩ gũthoma maita manana mũthenya. Angĩkorwo nĩ wanyua maĩ ũrĩa kwagĩrĩire, once in Oh, if you ũrĩanyua maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kwagĩrĩire. So mathugumo maya rĩ, nĩ maikara mathaa matatũ already thĩinĩ wa bladder yaku na nĩ marema kuma. Ũcoke ningĩ ũthiĩ ningĩ kahinda hĩndĩ ĩngĩ after 3 hours, matinarĩka bado. So nĩ mambia gwĩka atĩa? Bladder yaku nĩ ĩkwambia gũgũcina, nĩ mekwambia gũcina bladder yaku kana mambie kũrehe complications because already mena kĩndũ gĩtagwo microorganisms kana ingĩ mena bacteria mekwambia rĩu ningĩ gũkũrĩra thĩinĩ wa bladder yaku. Nĩ ũraigua ingĩ bladder nĩ ĩrwarire, walls nĩ ĩrwarire, nĩ ũgĩire na kĩndũ gĩtagwo cystitis, mathĩna matiganĩte. Angĩ nĩ UTI. Nĩ yũkaga mũno mũno nĩ ũhoro wa Infections. infections nĩ ũndũ wa njĩra ya mathugumo kana korwo rĩngĩ mathugumo matirauma ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo tugaga ũhoro wa infections. Nĩ imagine no ũkorwo rĩngĩ mũndũ ũcio ena mathĩna ma infections nĩ ũndũ wa mathugumo kwaga gũkorwo makĩrĩka kana rĩngĩ ena thĩna wa njĩra ya mathugumo, no kũratuĩka rĩngĩ andũ aingĩ meciragia infections ciũkaga na kuonana kĩmwĩrĩ. Kũrĩa nĩ mũrarũa kana rĩngĩ ũkorwo rĩngĩ so uncomfortable tondũ wĩna infection already no nduonanĩte na mũndũ. Tũkĩaria ũhoro wa urine retention, nĩ kũrĩ mĩthemba kana rĩrĩ, ũmũthĩ no ngorwo nĩ ngũthiaga wega kĩoro, kana in the next few kana okay, tuge mathaa mau mangĩ rĩ, ndikũhota gũthu-, nĩ kũrĩ, yani nĩ kũrĩ mĩthemba rather. Yes. Kana, yes. Nĩ kũrĩ. And again, ndũngĩũkĩra rũcinĩ rũmwe ũtuĩke atĩ nĩ wagĩa na retention. Aha. Aha. Nĩ kaũndũ gathiaga ũkona rĩngĩ ũkagĩa na ignorance, ũkagĩa na signs iria cikoragwo cirĩ ho, gũturwo nĩ nda ya kĩanda, kũiguaga wĩna tenderness ya bladder, kũiguaga wĩimbĩte bladder-inĩ, kũigua ndũrarĩkia kahinda kanini. Tukĩaria ũhoro wa bladder rĩ, nĩ ha ha nda ya kĩanda. Atumia of course nĩ rungu rwa tikuga rĩtwa rĩu gata gaka ka haha haha ũguo. Ĩĩ. Okay. Ũgakorwo nĩ ũraigua nĩ ũraigua tũmathĩna. Ha ha tũhihinyaga mũkĩenda kũmenya kana twĩna nda. Haha kĩanda. Nĩguo. Na mũndũ nĩ amenyaga hĩndĩ ĩna mathĩna ma bladder. Oh, you know. Nĩ ũkũigua tondũ nĩ ũraigua bladder yaku nĩ nyimbu, no wathiĩ kahinda rĩ. Is it the same for men? Yeah, Ona it ya is. ona yũrĩ haha. Yeah, sure. Oh, the kĩrĩa nĩ the same. The same. Of The course, anatomy, ĩĩ. Anatomy, ũrĩa nĩ tofauti na kũrĩa, no haha ũkũhinyagwo haha. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ, tondũ haha kĩanda. Okay. To both men and women. Ngoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũiguaga twĩna tũmathĩna, nĩ wacinwo nĩ mathugumo, nĩ waigua rĩngĩ wĩna occurrence ya, kana rĩngĩ UTI tũtarathira, nĩ ũkũigua rĩngĩ nĩ wathiĩ kahinda kanini ona wahihinya bladder nĩ ũraigua rĩngĩ no nyimbu. Okay. Harĩ mũndũ ũngĩ nake agĩaga na mathĩna ma gũkorwo rĩngĩ nĩ aturwo nĩ mũgongo, angĩ nĩ fevers, you know, no nĩ ũraigua wĩna changes thĩinĩ wa Mwĩrĩ waku. mũthugumĩre waku, no ningĩ ndũrenda gũ take action kana rĩngĩ nĩ gũthiĩ kũgũra ndawa cia UTIs ũtamenyete rĩngĩ nĩ mathĩna ma bladder wĩnamo. But what really happens, ũcokaga kũgĩa na mathĩna maya ma bladder when it is late, ũiguage rĩu nginya bladder ĩyo no ĩkĩrio rĩngĩ catheter. Oh no. You see? Akorwo nĩ ta arũme rĩ, nĩ magĩaga na mathĩna macio mũno mũno mũno. Okay. Na mathĩna maya tũraria ũhoro wa retention, nĩ magĩaga na mathĩna macio thutha mũtheri kana in the elderly stage. Okay. Tondũ nao bladder ya mũndũrũme ndĩhana ya mũtumia. Okay. Tondũ ya mũndũrũme nĩ ĩkoragwo na ngai ĩkoragwo haha kĩanda tũmĩtaga prostate gland. Okay. Ĩkoragwo thĩ wa bladder hau. Koguo angĩkorwo na mathĩna ma prostate enlargement, no akorwo ena risk factor ya kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo Urine retention. retention. Tondũ ngai ĩyo yaimba ĩhihinyaga Ĩhihinyaga urethra. Okay. No korwo rĩngĩ akĩremwo nĩ gũthuguma kama kawaida, kana rĩngĩ akorwo rĩngĩ akĩruta drops cia mathugumo. Atumia nĩ magĩaga mathĩna macio nĩ ũndũ wa mathĩna ma UTI, angĩ maikarĩte thĩinĩ wao mũno. But mũndũrũme nĩ akoragwo na mathĩna macio mũno gũkĩra mũtumia. Okay, especially rĩrĩa hihi ara mĩaka yathianga mũndũrũme. Wow. Right, mwĩrori witũ wa Kĩamba mũthingi witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ ũhoro mogwati ma kũhingĩrĩria mathugumo thĩinĩ wa mwĩrĩ, kana rĩrĩa mathugumo maremwo nĩ kuma ũrĩa magĩrĩire nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Carol nĩ atũgwetera kĩndũ gĩgwĩtwo UTI, harĩ arũme nĩ atũgwetera kĩndũ gĩagĩtwo prostate enlargement ĩrĩa ĩngĩhihinya urethra. Na rĩu ici nĩ ndariri irĩkũ ũngĩona? Gũthuguma tũmatata tũnini, ũkaigua no ũimbe, haikuwa he kĩndũ gĩatigara. Na of course ndũkae kũmaĩrĩria, tondũ tũguo atwĩra ĩngĩaga kũrorwo kwagĩrĩire no wĩkore nginya ũgĩkĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo catheter. Na tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nake. Ũngĩkorwo na ciũria o ciothe kana kĩũria o gĩothe, ndĩna namba ya WhatsApp hau thĩinĩ wa screen yaku, no ũtwandĩkĩre hau, ndagĩtarĩ nĩ egũkorwo haha nĩgetha agũcokerie. Na kũrĩa mwena wa Facebook nakuo twĩ live. Namba itũ ya WhatsApp nĩ 0791084724, 0791084724. Na tũrĩ oho no nĩngũkũnengeria cekeri harĩ thĩinĩ wa *317#, ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca iria ũkwĩhotanĩra hau nĩ iria ũgwĩthurĩra thĩinĩ wa gathandũkũ between box number 1 all the way to box number 5, na 70 to 1000 Kenyan shillings ũkorwo ũgĩkĩra hau, na ũcoke ũkorwo wĩ mũhotani witũ either wa gatatũ kana wa kana o tũgĩthiaga na mbere. Koguo geria mũnyaka waku harĩ thĩinĩ wa *317#, ũcoke wĩkĩre cekeri ciaku 70 to 1000 Kenyan shillings, na weka ũguo ũkorwo wĩ mũhotani wa cekeri iria i hau thĩinĩ, no ũkorwo wĩ mũhotani ona wa ciringi 500,000. Na ririkana twĩna ahotani erĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Yo Monday kana kiumia gĩaku no kĩanjĩrĩrie ũrĩa gĩkwenda kana kĩa ũrĩa ũkwenda wageria mũnyaka waku. Na ũcorehe na Dhahabu harĩa Dhahabu Lands Limited magakũhe mweke wa gũkorwo wĩ mũhotani wa ngari ta Probox, Toyota Fielder kana Mazda Demio. Nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano, warĩha mburoti yaku o harĩ ciringi 10,000, nĩ ũraheo tigiti ũmwe ũkaingĩra thĩinĩ wa draw. Ũguo nĩ kuga we hihi ũrameretwo ũraremeirwo nĩ kũrĩha hau kabere, wĩna kanya rĩu no ũcokererie wanjĩrĩrie kũrĩha rĩngĩ, ũcoke thĩinĩ wa draw na ũkorwo na mweke wa kwĩhotanĩra. Na we nawe ũngĩenda kũgũra mburoti yaku, kanya nĩ wagaka. Just talk to andũ a Dhahabu Lands Limited na ũingĩre wanjie kũrĩha, ũingĩre thĩinĩ wa draw, na o ũrĩa ũrarĩha mbeca nyingĩ tu gũkĩrĩra tigiti mũingĩ. Sherehekea na Dhahabu ĩrathiĩ na mbere nginya 30th of November mwaka ũyũ. Mwago makĩria nĩ atĩ no wĩhotanĩre holiday na mwendwa waku, mũthiĩ kũrĩa mwena wa Masai Mara kana mũthiĩ kũrĩa mwena wa Diani mũgethambĩre na macumbĩ. O mũthenya naguo nĩ kũrĩ na iheo mwaki mwaki ta kĩndũ gĩgwĩtwo airtime na shopping vouchers. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, aranĩria na Dhahabu Lands Limited kũgerera 0707 177 177, 0707 177 177. Ĩka mĩtũkĩ wĩrũmĩre ngari yaku nĩ sherehekea na Dhahabu, kĩreherwo nĩ Dhahabu Lands Limited. Tũgagĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo urine retention, kana mathugumo gũikara thĩinĩ wa mwĩrĩ mataumĩte na hakorwo hakĩrĩ na ũgwati. Dr. Caro, condition ĩno kana thĩna ũyũ rĩ, how common is it? It is very common. Na andũ aingĩ arĩa makoragwo na thĩna ũyũ, sorry, arĩa makoragwo na thĩna ũyũ nĩ tugire nĩ andũ mathiangĩte kĩmĩaka. Na nĩ andũ aingĩ mũno mehithaga. Andũ aingĩ ũkona rĩngĩ mũndũ ena mathĩna maya ndarenda kuma mũciĩ, angĩ nĩ maramboeka nĩ gũkua katheta kana kũrora na katheta, na angĩ nĩ gũkorwo rĩngĩ ona, I don't know, wanakorwo handũ ũkaigua rĩngĩ andũ aya mathiangĩte kĩmĩaka, mũndũ nĩ anunga mathugumo. Maybe ona mwĩ ngari-inĩ, mwĩ handũ harĩ na andũ, na andũ acio nĩ mamĩstakagwo mũno thĩinĩ wa society. Ũkona andũ acio nĩ marameherera mũno na ti kwenda. Na athuri nĩ makoragwo na thĩna ũcio mũno gũkĩra atumia. But again, tugaga either wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, ũngĩkorwo wĩna thĩna ũyũ na ũke thibitarĩ kũrĩ tene, nĩ tũhotaga gũ correct thĩna ũcio before tũkinyĩte atĩ bladder ĩyo nĩ ĩkũrutwo kana rĩngĩ no nginya ũkorwo ũkĩhũthĩra catheter. Gũka gwaku tene nĩ gũkoragwo nĩ gũcĩvaga andũ aingĩ mũno. No tũraiga nĩ ũhoro wa science tũkoragwo tũkwaragĩrĩria, ũngĩona nĩ wagĩa ĩtagwo discomfort kana rĩngĩ wĩna changes cia mũthugumĩre waku, nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ. Na nĩ njũĩ ũngĩthiĩ tene thĩna ũcio nĩ ũthondekekaga. Ĩĩ. Okay, twagweta ndariri imwe tũguo iga ũkaigua rĩmwe nĩ ũkona mathugumo matirathira, nĩ watũtarĩria, but hena ndariri ingĩ mũndũ angĩigua nĩgetha ecirĩrie ena mũrimũ ũyũ wa urine retention kana ena ma infection ingĩ ingĩrehe mũrimũ ũyũ? Normally tũkoragwo na those signs o icio cia kawaida cia most of the time wonaga tarĩ UTI, but because Njĩra ĩno ya mathugumo rĩ, noyo ĩgĩagwo nĩ mathĩna ma UTI. So presentations kana signs cia mathĩna maya, rĩngĩ gũturwo nĩ ndeo ya kĩanda, gũkorwo rĩngĩ wĩna discomfort ũgĩthiĩ kahinda kanini, gũtigia mathugumo, gũthiĩ frequently kahinda kanini, kũiguaga bladder yaku nĩ nyimbu, kũgĩa na mathĩna ma UTI, tũramĩta ya gwĩcokera kana recurrent. Recurrent. Yes, yeah, UTIs. No one of the signs ndagĩtarĩ angĩhota kũmenya atĩrĩrĩ, nĩma nĩ tũrathondeka UTI ĩno no ndĩrathira, what else are we supposed to do? Tondũ rĩngĩ no kĩro rĩngĩ ũhũrwo mbica kana rĩngĩ wĩkwo kĩndũ gĩtagwo physical examination. But most of these signs nĩcio tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mathĩna ma UTI. Kana rĩngĩ ũkona rĩngĩ ta wĩna njĩra yaku ya mathugumo, normally ũkonaga ta ĩna gathĩna. Ĩĩ. Apart from infections, nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩtũma mathugumo marege kuma ũrĩa magĩrĩire kana ũgĩe na urine retention? Aha. Especially tugire harĩ athuri nĩ makoragwo na mathĩna macio ma ma prostate prostate enlargement. Enlargement, ehe. Yes, no ĩkorwo arĩ yo, kana rĩngĩ ũkorwo apart from gũkorwo rĩngĩ nĩ UTI, no ũkorwo na mathĩna ma cystitis, kana rĩngĩ ũkorwo wĩna mathĩna ma kidneys infections, kana rĩngĩ ũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo crystals kana kidney Oh, stones. Kidney stones. Yes. Ona kana bladder ĩgĩe na stones. Oh, ona bladder no ĩgĩaga na nĩ gĩaga na tũ tũ stone. Stones, ĩĩ. Na ĩngĩgĩa rĩ, of course njĩra ĩyo ya mathugumo rĩngĩ nĩ kũgĩa na nĩ kũgurario nĩ tũmahiga tũu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathiĩ kahinda kanini, na yagurario nĩ kũgĩa na tũronda kũrĩa thĩinĩ, na ĩngĩgĩa na tũronda rĩ, no kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo adhesions kana rĩngĩ Kũgurara, scars, ĩĩ, scars, ĩĩ, na tũronda. Ĩĩ, na scar ĩyo rĩ, karonda kau gakĩhona kagĩa na scar nakũu thĩinĩ kamũbaibũ-inĩ kau rĩ, you never know gekũhona kahana atĩa. So no kahone ge kaimbu tondũ no ũgĩe scar ĩhone wega kana rĩngĩ ĩimbe, na ĩngĩimba nona nĩ yakunderia kamũberethi karĩa. So mathĩna maya nĩ maingĩ, causes nĩ nyingĩ, but retention, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na retention, the only best thing ũbatiĩ gwĩka, tiga gũthiĩ kũgũra ndawa atĩ hĩ, kana rĩngĩ wambie gwĩka kĩndũ gĩtagwo kũ Google atĩ nĩ kĩ ngĩnyua kana nĩ kĩ ngĩrĩa nĩgetha mathugumo makwa makorwo makiumĩra kwagĩrĩire, because Makĩhingũka. You never know tũkũrĩkĩrĩria atĩa. Ĩĩ. Nĩguo. Nĩ njũĩ ta rĩu cholesterol ĩ nyingĩ nĩ hingaga mĩkiha ya ngoro. Cholesterol no hinge mĩkiha ya kĩrĩa ya mathugumo? No. Not really. Kĩrĩa kĩhingaga mĩkiha ĩyo ya mathugumo, ta tugire nĩ hagĩaga tũronda rĩ, nĩ tuge rĩngĩ nĩ kĩndũ ta pus kana mahira. Mahira, Ĩĩ. Tuge rĩngĩ crystals ici hĩndĩ ĩrĩa cira ũrageria gũ push mathugumo macio nĩgetha ũthiĩ kahinda kanini, nĩ aguraria kũrĩa thĩinĩ, nĩ kwagurara kwagĩa na tũronda, so hekũgĩa na karonda, na karonda kũhonerera nĩ kagĩaga na kĩndũ gĩtagwo pus. So whatever will happen nĩ kwambia rĩu kũgĩa na gũkundera kamũkĩra kana gĩa gũkundera nĩgetha ũkorwo ũkĩruta mathugumo macio. Na the minute ũraigua atĩ nĩ wambia gũthiĩ kahinda kanini na nĩ ũrakĩhera mathugumo mau, ũgakĩmenya hena gathĩna, because ndũbatiĩ gũkĩhera mathugumo hĩndĩ ũrathiĩ kahinda kanini. Ũbatiĩ Ũguo nĩ maime freely. Wathiĩ kahinda kanini, wĩ mũndũrũme ũrũgame moime. Maime. Marĩka nĩ kwĩhinga, bladder nĩ kwĩhinga kana muscles nĩ kwĩhinga. Na we wĩ mũtumia ũbatiĩ wathiĩ kahinda kanini waikarĩra kĩro kana hĩndĩ ĩrĩa waikara thĩ nĩgetha ũthiĩ kahinda kanini merute o menyewe, no ũngĩigua nĩwambia gũkĩhera mathugumo, there's a problem. Hena thĩna. Na nĩ gũkinyaga nginya athuri acio mena mathĩna macio, agakorwo atĩ ndangĩhota gũthiĩ kahinda kanini arũgamĩte, ekũbidi aikare thĩ Oh no. nĩgetha nĩgetha a push, nĩgetha amĩhe pressure makorwo makĩhĩtũka. So wona akinya that stage, ũgakĩmenya tũtithiĩte stage ĩrĩa yagĩrĩire, because now the next stage, it's either bladder ĩyo rĩngĩ ĩhinge kana rĩngĩ Completely. hakundere kabisa, kana rĩngĩ nĩ wĩkĩrwo catheter. Ĩĩ. Right. Thĩna wa nerves no ũrehe urine retention? Yes, no ũrehe, because tugire nĩgetha muscles ici cihingũke na ihinge rĩ, nĩ ciĩna nerves, na nerves icio nĩcio irehaga communication thĩinĩ wa bladder. So tũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo damaged nerves kana rĩngĩ nerves ici na thĩna, bladder ici mean muscles icio kũhingũka, sphincter muscles kũhingũka na kũhinga, ndĩkorwo na communication ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo no cihingũke, muscles no cihingũke yage kũhinga. So there must be communication kuma hakiri-inĩ ciaku through the nerves, okay, through the spinal cord, ĩgaikĩria nerves ciaku the message nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhinga na ĩkĩhingũkaga. So mathĩna ma nerves, na nĩ ũiguaga mũndũ ũcio akĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ agĩire na stroke, ndangĩhota gũthiĩ kahinda kanini, no ĩkĩrirwo catheter, because no gũkorwo nerves mwena ũcio nĩ affected nĩ stroke ĩyo. So ĩkorwo rĩngĩ hatirĩ blood ĩyo ndĩraruta wĩra kwagĩrĩire. Ĩĩ. Okay. At one point wĩ surgery no ũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo urine retention kana no ũremwo nĩ gũthuguma? Nĩ kũrĩ surgeries ya atampaga na system ya mathugumo? Oh yes, surgeries, accidents, kaigua rĩngĩ mũndũ agire accident na gwĩtuĩka ndangĩhota gũthiĩ gũthuguma hĩndĩ ĩngĩ, kana rĩngĩ ndangĩthiĩ kahinda kanini hĩndĩ ĩngĩ. Surgeries again, tũraria ũhoro wa nerves. Nerves ici rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrekwo surgery rĩ, nerves ituĩkaga tampered with. Oh, ĩ, nĩ Tondũ nĩ kũgonio ciambaga wagonio ciambaga nĩgetha wambe kũgonio. kwĩ Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ maingĩra surgery, mũndũ ũcio umaga na na catheter. Catheter. Yes. Right. Na harĩ mũndũ ningĩ arĩkia ningĩ gwĩkwo surgery ĩyo, rĩngĩ nerves ciake ciaga gũcoka Ona, wĩra ũrĩa immediately. kwagĩrĩire, ĩĩ. Na mũndũ ũcio no agĩe na complication ya njĩra ya mathugumo, kana rĩngĩ ya retention, kana rĩngĩ mathugumo marĩa makuma, kana rĩngĩ for after a period of time rĩngĩ arĩcoka kũrutwo catheter ĩyo, kana rĩngĩ with time kũigua mũndũ ũcio nĩ athiaga nginya therapy nĩgetha nerves ciake ciũkĩre. Ĩĩ, nerves nĩ irehaga mathĩna macio. Okay, koguo ũgĩkwo surgery. Okay, kana hihi ũngĩgĩa na mũtino wa barabara. But at like surgery nyonaga indo ũgĩkĩra na catheter maybe 2 3 days, ũgacoka nĩ cokaga ĩkarutwo. Ũgacoka. Ĩĩ, nerves ciacoka because about anesthesia kana rĩngĩ kũgandio nĩ nerves ciambaga kuona ta ciakua, koguo cicokete cicokete oro kahora oro kahora, kahora. Kahora. Ĩĩ, mathĩna macio makoragwo nĩma. Ta rĩu ndarĩ na kesi ĩngĩ, he mũtumia wĩrĩga kũrutwo, I don't know, alikuwa na fibroids kana nĩo kana he Kĩndũ surgery, rutagwo njĩra ya ũciari. Ĩĩ, but complication ĩrĩa agĩire nayo rĩ, agĩire na thĩna wa retention, but later nĩ okire ningĩ ahonete na acoka back to normal, yes. Okay, nĩ kũrĩ ndawa ingĩcũngĩrĩria ũgĩe na, ũngĩanjia gũcinyua ũgĩe na urine retention kana i affect njĩra yaku ya mathugumo? Maybe ũnyue ndawa rĩngĩ ũrĩa gũtagĩrĩire, affect rĩngĩ kidney ciaku, kana rĩngĩ ũkorwo rĩngĩ hena ndawa ũrahũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire ci affect nerves ciaku. Na no tũgĩe na mathĩna macio, but rare cases do. Nĩ rare. He nĩ a me ũgwati-inĩ wa kũgĩa na urine retention? Aha, mũthuri na mũtumia? Erĩ, yes. Ĩĩ, nĩ mũndũ rĩngĩ wĩna mathĩna mau tũraria ũhoro wa prostate enlargement, kana rĩngĩ elderly, kana rĩngĩ mũndũ ũkoretwo na mathĩna ma recurrent UTIs. Hatirĩ mũndũ ũtarĩ na risk factor, because thĩna ũyũ rĩ, ti thĩna tũngĩkiuga atĩ nĩ thĩna wa hereditary kana wa gũtiganĩra. O ti genetic? Aca. Nĩ thĩna ũgĩaga we mwenyewe, so hatirĩ mũndũ ũtangĩgĩa, either wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia. But arĩa mathiangĩte kĩmĩaka nĩ makoragwo na me ũgwati-inĩ. Me ũgwati-inĩ, ĩĩ. Okay, na ti ũrĩa tugaga atĩ na ũyũ ti, it's not about lifestyle? It is not about lifestyle. This is tũraria ũhoro wa njĩra ya mathugumo, bladder, from the kidneys to the ureters to the bladder, then urethra, yeah. Na ta rĩu rĩ, in terms of ta rĩu nĩ wonaga mũndũ make marauma atarĩ na control, ũkona nĩ atatia tũnini. Is that a red flag? Yeah, ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ leakage. Tondũ no gũkorwo bladder ĩno nĩ ĩihũrire mũno. Ĩihũra mũno na ndũrathiĩ kahinda kanini. Ena ona mũndũ ũhingagĩrĩria mathugumo mũno nĩ akorwo O tũtigwo nĩ kũhingĩrĩria. Ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩhingĩrĩria Waigua mathugumo. thiĩ. Ĩĩ, waigua kahinda kanini, please go. No ũngĩigua rĩngĩ ndũra no ikara mũno ũtathiĩte rĩ, ona kaba force, kaba ũnyue maĩ, because the more ũrathiĩ kahinda kanini, the more ona kidney ciaku citangĩrehe complications, because Ũrathambia. no ũracithambia na njĩra yaku ya mathugumo no ũramĩthambia. So nĩ wega kwaga gũ force kana kwaga kũiga mathugumo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Na ũngĩona nĩ wathiĩ mathaa 3 4 ũtathiĩte kahinda kanini, ona kaba ũnyue kĩndũ. O nĩgetha ũtrige kana Tondũ nĩ njiguaga he mũndũ ũiguaga atĩ niĩ ndoima mũciĩ rũcinĩ njũkaga gũthiĩ thugumo hwaĩ-inĩ. Atĩ ndainũka gwakwa. That is very wrong. Nĩ ũru. Nĩ ũru mũno. But again nĩ kuonania ndũranyua maĩ. Ndũranyua maĩ kana ndũranyua kwagĩrĩire. any liquid. Ĩĩ, any liquid, ndũra dehydrate ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ. Nĩguo na nĩ twaria ũhoro wa kidneys, tondũ nacio nĩ cia part ĩno waiga maĩ nĩmo mathambagia kidney, no nĩ waigaga atĩ ndakĩnyua cai na wĩna maĩ. Maĩ is the best. Na ndakĩnyua soda na ĩno ĩna Na nĩ maĩ. ũiguaga tũkĩrwo atĩrĩ, it is good wokĩra rũcinĩ ũkanyua maĩ. The first thing. The first thing. Because one, mathugumo ma rũcinĩ makoragwo me concentrated, makoragwo me maritũ. Ĩ, tondũ tondũ nĩ hihi maikara wahota mũno the gũkorwo whole ndũthiĩte night. ũtukũ. Ĩĩ, kana rĩngĩ ona ndũrathiĩ kahinda kanini ũgĩthiĩ gũkoma. Gũkoma. Na nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kahinda kanini ũgĩthiĩ toro, ũkanyua maĩ na ũgathiĩ na wokĩra rũcinĩ. Ũngĩnyua maĩ nĩ ũkoragwo ũgĩthambia higo icio ciaku, because Tondũ mathugumo ma irĩkĩruta wĩra. rũcinĩ, ĩĩ, makoragwo me very concentrated, na macio ona tũngĩmathima na mahwainĩ matikoragwo mahanaine. Ĩĩ, nĩ makoragwo me maritũ. Koguo nĩ wega ũkanyua maĩ ũgĩkoma na ũgathiĩ ũgathiĩ gũthuma ũtukũ. Ĩĩ, ona ũgĩũkĩra. Right, na ũtukũ rĩ, of course kaingĩ nĩ gũkĩringana mũndũ akoma mathaa maigana, he makomaga 7, 8. Ũngĩũkĩra kaingĩ kaingĩ, hena thĩna? Hatirĩ na thĩna angĩkorwo ndũrĩ na thĩna wa mwĩrĩ. Oh, okay. Tondũ harĩ mũndũ ũkoragwo rĩngĩ nĩ arathuguma maita 5 ũtukũ. Ũcio 5? Ĩĩ. In 8 hours? Ĩĩ, no ũcio it is not normal. Ũrĩ- Ũcio nĩ abatiĩ kũrorerwo ũrĩ- nĩkĩ, nĩ abatiĩ kũrorerwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Because tũmĩtaga nocturnal urination. Yes, ũtukũ. Ĩyo ũtukũ nĩ wega kũrorerwo nĩkĩ kĩratũma ũkorwo ũgĩthiĩ kahinda maita maingĩ ũtukũ. Because ũbatiĩ wa switch off hakiri ciaku wakoma. Wakoma. Ndũbatiĩ ũkorwo ũkĩigua atĩ ũrokĩrio nĩ mathugumo atĩ maita merĩ, matatũ, matano. Not unless nĩ ũkũnyuĩte a lot of liquids. Ĩĩ, kana rĩngĩ okorwo nĩ ũkĩnyuĩte njohi. Na njohi nĩ tũmaga mũndũ okĩre. Yes. Na he mathugumo, what's the problem ya he mũndũ thugumaga ũrĩrĩ ona? Okay, fine, ciana nginya andũ agima, is that still no thĩna tondũ ũcio rĩu ti retention ĩyo rĩu nayo, what is what goes on? Ũcio nake ũcio thugumaga ũrĩrĩ na ndareigua. Ĩ, ndareigua, ĩ, ũgokora rũcinĩ. Ĩ, okĩra rũcinĩ akora rĩngĩ nĩ athugumire. Ũcio nĩ kuonania ena thĩna wa njĩra yake ya mathugumo, maybe nginya nĩ ĩrahingũka atakũigua. The communication ĩyo tũraria ũhoro wayo rĩ, ndĩratũma tondũ na wĩtoro noguo nĩ ũkĩraga. Ĩ, waigua hakiri ciaku nĩcio brain yaku nĩyo ĩkũheaga message ĩyo. Ndĩronire gakoti kangĩ atĩ thikũ ici mĩaka ĩra thuguma. Ndũngĩcoka- Ũracoka toro. Nĩ ũrĩa kũhana. Ũramĩitĩrĩra ũkinye atĩ we wana wokĩra ũtukũ wathiĩ gũthuguma, we nĩ wathira, we hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Wena toro. Muoyanĩrwo hau. Muoyanĩrwo hau. And again, kũrĩ kĩũria kĩũragio mũno no sinzi. Yes. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akĩnyua njohi agathiĩ kahinda kanini maita maingĩ? Ĩĩ, nake ngwĩre kwanja rĩu nĩ wanjĩrĩria. Of course ĩrĩ wĩnyuĩre wanjia gũthiĩ, arabu nĩ ta wĩtaga arĩa angĩ nĩkĩ gũthiĩ na mbere. Nĩ muscles irelaxaga hĩndĩ ĩrĩa ũranyua Oh, your njohi. muscles. Ĩĩ, nĩ relaxaga muscles hĩndĩ ĩrĩa ũranyua njohi. Nĩkĩo wonaga wambia gũthiĩ na rita rĩa mbere ũikaraga ũgĩthiaga maita maingĩ. Because blood So generally njohi nĩ relaxaga muscles. Yes, nĩ relaxaga Ah, nginya muscles. cia rĩu cia njĩra ya Ĩĩ, cia mathugumo. njĩra ya mathugumo. Ũrakorwo nĩ ũranjũra nĩ ũndũ wagĩa ciana ũngĩmaigua o waiguĩro ũthiĩ tondũ atumia we are at risk. Yes, we are. Yeah, na ona muscles nĩ wagĩa mwana no nĩ icokaga i Nĩ icokaga. But not, no, not completely. Nĩ icokaga, muscle nĩ icokaga because it is elastic. Ĩĩ. Nĩ icokaga. By the way, how come muscles wagĩa mwana bado na njĩra ya mathugumo nĩ loosenaga and they are not, kana they are connected? Especially Tondũ you angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũrarĩ na pushaga mwana ĩĩ, angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũrapushĩte kana rĩngĩ nĩ ũrarĩ na labor, prolonged labor. Oh, ũngĩkorwo na prolonged Ĩĩ, labor. because njĩra ĩyo ndĩtiganĩte They are very close. They are very close. Okay, koguo nacio cia njĩra ya mathugumo no ikorwo nĩ strainaga. Yeah, but with time nĩ icokaga. Nĩ icokaga. Na nĩkĩo tugaga wana wakorwo rĩngĩ nĩ wagĩa mwana nĩ ũbatiĩ gwĩka exercise. Ona mũtumia ona normal day, nĩgetha tũkorwo tũgĩ tighten muscles ici citũ, nĩ ũbatiĩ ũkorwo ũgĩthiĩ kahinda kanini no geka kĩndũ gĩtagwo Kegels. exercise, yes. Weka exercise or even ona to nginya ũkorwo ũgĩthiĩ kahinda kanini, ona Ona ũikarĩte. Ona ũikarĩte nĩ iteithagia mũno. Nigetha ũ tighten muscles icio. Wow, ngakĩmenya twĩna ciũria kũrĩa mwena wa WhatsApp. Ndirikana namba itũ nĩ 079 1084 724, no ũtwandĩkĩre nĩgetha ndagĩtarĩ akorwo agĩgũteithia. Twĩna kĩũria kĩroria atĩrĩrĩ, "Kindly, what are the signs of UTI in men?" Urinary tract infections kũrĩ arũme, ndariri icio mũndũrũme angĩmenya atĩa? Angĩakoria atĩrĩrĩ, "I bath every morning, but after an hour or so bad smell comes from njĩra ya mathugumo. I have done ultrasound but nothing is seen, tested urine or blood, still nothing. Thĩna ũngĩkorwo wĩha?" Ya ũcio icio nĩcio ciũria ingĩ twĩ nacio. Kĩa mbere nĩ rĩrĩ, ndariri cia UTI harĩ arũme? Yes. Ndariri cia UTI harĩ athuri na atumia cititiganaga mũno. But again, thĩinĩ wa mũthuri mathĩna ma UTI nĩ maikaraga mangĩkeyumĩria gũkĩra harĩ mũtumia. O harĩ mũtumia. Yes. Na nĩkĩo wonaga mũtumia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna ma UTI moka mũciĩ, mũtumia ũyũ no ateng'eraga gũthiĩ thibitarĩ. Thibitarĩ. But initially mũthuri no arĩcoka athiĩ thibitarĩ because ena bacteria ĩyo akĩrĩ nayo. Signs no iria twaragia ũhoro wacio, gũturwo nĩ nda ya kĩanda. Gũturwo nĩ nda ya kĩanda. Kũgĩa na discomfort hĩndĩ wathiĩ kahinda kanini, ũiguaga kĩga kĩu nĩ ũraigua rĩngĩ ta ũracinacinwo nĩ kana rĩngĩ discharge. Mostly o signs ici cikoragwo nacio thĩinĩ wa mũtumia, ona athuri no makoragwo na despite that anatomy ndĩhanaine kana rĩngĩ mũmbĩre wa mũtumia na mũthuri tũtihanaine, but most of the times no ro imwe. Na nĩkĩo athuri aingĩ mokaga thibitarĩ ena signs ya UTI, no wamũria ũhoro wa mũgongo akambia kuga atĩ nĩ kũruta wĩra mũritũ. Nĩ arĩa matarutaga wĩra mũritũ tondũ he magĩikaraga thĩ obici. I don't know why men believe atĩ nĩo marutaga wĩra mũritũ mũritũ mũno kũrĩ atumia, but even the women arĩa makuaga ngũ na mĩtũngi na andũ na kũhũra nguo. Na kũhũra nguo, kũinamĩrĩra. You know? So ona tũ discomfort tũu twa kana gũturwo nĩ mũgongo, ona athuri nĩ magĩaga. Also fever, nĩ ũkũigua fever. Ĩĩ, mũndũ aiguaga fever. Fever. Ũkaigua rĩngĩ twaigua kĩũrugarĩ kana rĩngĩ kĩheho. Onao nĩ magĩaga fevers. UTI wĩga nĩ ũgĩthuguma nĩ ũkũrarakwo kana ũkĩigua ta ũracinwo. Ĩĩ, ta ũracinwo. Nĩ mathugumo mau. Nĩ ũgwĩthũa? Is it the same? Onao nĩ methũaga. Athuri methũaga. Ĩĩ, methũaga haha at the opening. Okay. Nĩ ũgwĩthũa. Nĩ kuona nginya discharge. Okay. Harĩ ũngĩ ningĩ o ta ũrĩa mũtumia aiguaga those signs. But nĩ njugire mũthuri nĩ aikarangaga hanini angĩkaigua signs icio. Cia mũtumia nĩ instant. Mũtumia aiguaga infection within 2 3 days. True. Na regardless ya maĩ marĩa mothe ũranyua, wĩna UTI no nginya ĩthondekwo No nĩ nginya ndagĩtarĩ. Thank you. Maĩ nĩ megũteithĩrĩria nĩ kũ speed ona kũhona. Ona ũrĩa tugaga twĩra nginya mũndũ rĩngĩ no anyue kĩndũ ta yogurt tondũ nĩ ĩteithagia mũno because of the cultures ici cithondekete yogurt ĩyo, but You no still nginya ũthiĩ thibitarĩ ũnyue ndawa. Na kwagĩa na mathĩna ma UTI, reke tũtige gũthiaga google-inĩ kũrora nĩkĩ ngũrĩa, nĩkĩ ngũnyua, because the minute wagĩa na bacteria ĩyo, nĩma maĩ macio wanyua nĩ mateithagia tondũ nĩ megũgĩthambia, but bacteria kana microorganism ĩrĩa wĩnayo thĩinĩ waku no nginya ĩngĩthondekwo nĩgetha yũragwo. Ndĩngĩũragwo nĩ maĩ. UTI ciumaga kũ? Ah, UTI nĩ tricky. It's tricky, eh? Very tricky. No wage kũmenya. No age kũmenya. Ta rĩu tũrauga ũhoro wa retention no ĩrehe UTI. No imagine mũtumia agĩte infection nĩ ũndũ wa retention, na ingĩ mũthuri akagĩa infection the same, kana mũthuri akarehe kana akagĩa infection akahe mũtumia, na ndũngĩiguithia Na andũ acio, ndũngĩmaiguithia atĩ ti gũthiĩ mũndũ athiĩte ti gũthiĩ nja. athiĩte koguo Ĩĩ. nĩguo ndaiga ona bado UTI Imagine. nĩ gwatanagio kuonana kĩmwĩrĩ, koguo no ũgĩe na UTI no ndũnagĩa na Imagine, STI. imagine. Right. Yes, na mũico ũcio ndũngĩikarĩka tondũ nĩ kũgĩre na UTI. It is so tricky. UTI ciumaga, no ciume na Anywhere. No no ciumaga na nja most of the time. Na nja, you mean kuma na nja wa Ĩĩ, iria mwĩrĩ? nyingĩ ciumaga na nja, but ĩno tũrarĩrĩria rĩ nĩ ya kuma na bladder. Thĩiniĩ Imagine, wa yeah. mwĩrĩ. UTI nĩ very tricky. It's very tricky. Na tugaga handũ ha gũtinda tũkĩcira cira mũnene Ũrĩa ũhoro wa athire UTI rĩ, ũciathire, nyuai ndawa inyuerĩ. Thiĩ nyuai tu ndawa mũrĩ inyuerĩ na mwĩtĩkĩre kũnyua ndawa na mũrĩkie dose. And that's why twĩragwo kaingĩ it's very good to use protection. Yes. Tondũ hata kũgĩa kwaga kũgĩa na STI na ici ingĩ ume kũu na UTI, na UTI itihonaga. Tũnyamũ tũu nĩ tũũru. Mũno mũno mũno, na andũ aingĩ matimenyaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ wagĩa na mathĩna ma UTI rĩ, what you supposed to do, ũbatiĩ gũthiĩ thibitarĩ ũnyue ndawa ũhetwo ũrĩa ndagĩtarĩ akũhe, na ũcoke twĩke kĩndũ gĩtagwo confirmatory test. We make sure atĩ And now remember, ta rĩu thaa ici cioro iria twĩ nacio rĩ, honestly, like in our apartments, nĩ mũrahota gũkorwo nĩ mũrashare kimono kũrĩ ona mwĩna masters na ona mwĩna Ona masters mwĩna rĩ, masters. We are quite too proximity to areas that should not nwĩke irima gũtiekwaragio, gũtiikaragĩrwo, hygiene. Hygiene. Thaa ici it's very tricky. Very tricky. Very tricky, tondũ na ici cia ũhũthĩri wa mũingĩ, tarĩu wĩ taũni, ona iria ithondeketwo tarĩ cia irima rĩ, still no ũgĩe na splashes. No ũgĩe na splashes, ona no ũhutie nginya handũ Habotire. tuge for example rĩngĩ ona roko ũhutirie ũgĩthiĩ kũhingũra mũrango ũcio. Ũcio na roko na romenya thikũ ici andũ matirahumbĩra kĩrĩa matirekĩra. Imagine. Wetagwo ndũ gathara mwaki airĩtu itĩ cia public seats. Imagine, UTIs are all over. They are all over. All over. Na nĩ njugaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ nyingĩ na ciĩku na ciĩ everywhere, reke tũ guard UTI ici na mĩrĩre itũ. Oh, Because diet it helps, helps, eh? It helps a lot. Tũraria ũhoro wa kĩ kĩndũ gĩtagwo kũrĩa irio ciĩ cina ciratũhe kĩndũ gĩtagwo Icio yogurt? No, not yogurt as per se. Ũgĩe na immunity thĩinĩ wa mwĩrĩ. Oh, immunity ya Immune kũhũrana yaku na nĩ gũteithagia mũrimũ. mũno mũno mũno, because like now ndahutia haha, ndahutia thimũ ĩno, kana rĩngĩ no hutie anywhere, no hutie njĩra yaku ya mathugumo, na nĩgetha bacteria ĩyo ndĩgakũre na ihenya rĩ, ĩkore thigari ciaku nĩ Now- njega. Angĩkorwo thigari ciaku nĩ njega rĩ, nĩ kũra nĩ cikũraga bacteria ĩyo yoka. I understand. Kĩrĩa gĩtũmaga twerwo ta rĩu ĩrĩa kwarĩ na ndereti ya tampons kana cigũkorwo ikĩheanwo, yahota gũkorwo ona ti tampon yenyewe gũthũkĩra but the hygiene Imagine, yes. around gwĩkĩra tampon ĩyo thĩinĩ wa njĩra icio. Imagine. It's very tricky. And again ithuĩ tũtĩkĩtie ũhoro wa gũthiĩ kahinda kanini ũkoima ũgethamba moko. Moko. You're supposed to do it even before. Oh, Jehova. Oh, wakinya ũguo wethambe ũtanaingĩra na wĩthambe wauma. Yes, but again no ndĩra insist ũhoro wa diet kana mĩrĩre itũ. Mĩrĩre. Ĩĩ, nĩgetha nĩgetha tũgĩe na- mwĩrĩ waku ũkorwo na hinya. Ũkorwo wĩna hinya. Okay. Ke twambe twĩkire nĩ ũgũcokia kĩũria kĩu kĩngĩ, ndaririkana kĩa atĩ ona ethamba bado nĩ iguaga that smell. That smell, eh. Mwĩrori wa Kameme TV, ũhoro wa mogwati ma kũhingĩra kana mathugumo gũkorwo mahingĩkĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ makaremwo nĩ kuma, na of course rĩrĩa twagweta mathugumo, indo ta infections cikwĩyumĩria na maũndũ mangĩ maingĩ. Koguo wĩna kĩũria gĩothe no ũtwandĩkĩre hau thĩinĩ wa WhatsApp, nĩ tũgũcokeria ithuĩ kahinda gatakĩrĩ kũraihu, na ngĩcokeria nĩguo ngũkorwo ngĩnengeria mũhotani. Mũhotani witũ wa gatatũ cekeri ciake thĩinĩ wa star 317 hash, gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000, ũcoke ũcagũre between box number 1 all the way to box number 5. Mbeca icio ũkuona hau thĩinĩ nĩcio igũkorwo i ciaku, na gũtirĩ na mũndũ ũtarĩ na mweke wa kwĩhota nĩake. Twambe tũkunde tũmaĩ tũgĩre nditi, tũcoke rĩu thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV.